Nero shinero gero wega ndirakunyita ogeni guku ni kwa Moses Kanyira TV na ota mutugo na unduire witu tukorwo tuguthomera magatheti kurora marema muteto rangi magatheti-ini tuka gatheti kandika wira witu tuticenjagio kindu ni gugutaurira na ruthiomi ruria ukuigua rwa ugikuyu kana ruthiomi rwitu ngihoka wambiririe muthenya waku wega nithio guku kwa Moses Kanyira TV twihandite mateti gukumenyithia marema muteto rangi gatheti-ini na tirio nduta 31 mweri wa mugwanja muisho kana mweri urathira muthenya wa muthi tondu mweri 31 kana mweri 31 mweri wa Julai ni muthenya wa Friday na turaigire mwe kwa mwe kungetie marema muteto rangi gatheti ni muthenya wa muthi na gatheti ya Daily Nation iro ya kira mukiarangi mutungwe gagikiuga atiriri ikamotereria headline irauga our children to learn under trace Magoha riu thirikari ni yugite kugerera ministry wa githomo Professor George Magoha ati riu ciana citu iri thomagira rungu rwa miti kumana na githagathago kiria gikoretwo githiete na mbere thutha wa thukuru riria ciahingirwo mweri wa gatatũ kumana na king'uki kana homa ya githambara kana homa ni makuhi ya COVID-19. Gatheti ino irauga riu thirikari ni iroka na mubango wa matũra-inĩ niguo communal classes kuria kurikoragwo na irathi iria ithiaga na mbere igithomithanagio rungu rwa miti ninge ni kurikoragwo na ciana ninge iria itarathomera rungu rwa miti igathomera kundu kungi ta iharo-inĩ nikuo open spaces na iria ingi igathomera kundu ta hall nicio social hall na ni kwambĩrĩria mweri wa September kana mweri wa kenda riu ni thutha wa mweri umwe kana mweri-inĩ wa kenda umuthi ari mwisho wa mweri wa mugwanja uguo ni kuga ni thutha wa mweri umwe. Gatheti ne kandika ati riu arutani teachers to offer free lessons will be identified by local chiefs and nyumba 10 leaders kulagituika arutani ya mako makirutira guthomithia ciana ici riu makorwo makimenyekana ni andu a nyumba 10. Iyo ni njira ya gukiuga ati riu thirikari ira mubango wa kuhe kanya andu aria magwitikira kwirutira guthomithia ciana icio hatari marihi na riu gugituika riu aria mari na wendi ucio makorwo makiaraniria na ruhonge kana mutaratara wa mbutu cia nyumba 10. Gatheti ino ikandika mamorito mangi kana challenges ni ati thirikari kana ministry ya githomo yukite na undu ona gutuika yukite na undu uyu orele thirikari thiete na mbere gwetha mitaratara iria kuhuthika niyo irathondekwo niyo guidelines. Gatheti ino gathi na mbere igituonagia haha iratuonia ciana igithomera rungu rwa miti no ti kihinda giki gia corona. Riu gatheti ino iratuonania ni ciana cia kirathi kia mugwanja kana cia standard 7 cia thukuru etagwo Dunga Primary School kuria mwena wa thiwa mwena wa Githumo nikuo county-ini Homa Bay County kana county ya Homa Bay cukuru iri kundu etagwo Dunga Primary iri gicigo-ini kia bunge gia thiwa na ciana ici irathomera rungu rwa muti na kware Januari 21 mwaka uyu no ciathomaga itiathomagira rungu rwa miti ni undu wa githina kia murimu kana thina ndungi kana thina wa corona tondu hindi ya corona ndiari kuo mathomagira rungu rwa miti ni undu wa unyihu wa irathi. Riu ministry ya githomo kiuga ati irenda ciana ikoragwo igithie guthoma kugerera kindu gitagwo communal classes kana guthomera matũra-inĩ na guthomera kundu oria ndagutariria gatheti uga haha mwena uyu ungi ati ni guthomera matũra-inĩ kugerera guthomera rungu rwa miti kundu open spaces kana kundu gutari gwaketa iharo-inĩ kana kuria kuri nyumba cia micemanio nene iria ingihota kuheana kamweke kega ga guthomera nicio social hall. Gatheti ino feji eno ya mbere mwena wa umotho Raila betrayed us at our time of need claims MP. Riu abunge akuria mwena wa gicua-ini riu ni mokereire mutongoria wa ODM Raila Odinga makiuga ni aramakunyanire ihinda riria aramabatara na ni horo wigie Raila Odinga kunyita mbaru mubango uria President Uhuru Kenyatta na karanyita mbaru wa ati matura magagirwo mbeca kuringana na uingi wa andu no ti uingi kana ti uraihu wa matura macio kana wa county icio.
Uhoro uyu ni uri uthiite na mbere kurehe wari mwari thiini wa bunge riria gutari kwaiguithanirio uria mbeca ici irigayagwo, mbeca iria ciumaga kigina-ini kana gikabu-ini gia thirikari, na ni ciringi birioni 316 na nuthu iria igayagirwo kaunti 47. Ndũgamo ĩno ithiĩte na mbere thiini wa bunge ya Senate. Na riu tukiingira riu maria mamotetwo rangi feji-ini ya keri, turakora ndeto o iyo ya maundu megie ministry ya githomo uria riu yukite na njira mwanya mwanya cia gutigirira ati ciana riu ciathi na mbere na guthoma. Ndeto ĩno yambĩrĩirio ngathĩti-inĩ ya mbere ĩrakiuga ciana cia cukuru riu iria irakoretwo igĩika mamirioni ma ciana cia cukuru iria irakoretwo irĩ mũciĩ igĩkena kũrũgarũga na gũthaka irĩ mũciĩ, riu mahinda ma gwĩka ũguo nĩ magũkorwo riu mahana ta magũthira, tondũ thirikari no thiĩte na mbere na gwĩthugunda maũndũ marĩa mangĩcokereria ciana igĩte ya gũkinyĩria ciana mathomo irĩ mũciĩ, arĩ ũndũ ũmwe na mathomo ma TV, mathomo ma radio, mathomo ma thimũ na gũthomera ciana igathomera online. Riu macio mothe nĩ marĩkĩtie gũkobobana na koguo kuonekana ciana nyingĩ itirahota gũkinyĩrwo kana itinahota gũkinyĩrwo nĩ ũtungata ũcio wa mathomo macio, tondũ nyingĩ ikoragwo kũndũ icagi-inĩ na iria ingĩ ikoragwo kũndũ kũraya na taũni kana kũraya na kũrĩa mangĩkinyĩrwo nĩ ũtungata ũcio. Hari mubango uyu riu uri ratanywo gukorwo kiambĩrĩria mweri-inĩ wa kenda, riu arutwo marikoragwo magithomera rungu rwa miti kundu ta iharo-inĩ ũndũ ũmwe na kundu kuri manyũmba manene kana social hall. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩyo, metereire thukuru ikahingũrwo mweri-inĩ wa Januari. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ minister wa githomo kana ministry ya githomo riu kugerera minister George Magoha maugite riu nimakorwo makiaranĩria na atongoria a nyumba 10 matũra-inĩ mothe guothe bũrũri-inĩ nigetha makorwo makiona kinya nĩ arutani arĩkũ mangĩenda kwĩrutĩra gũthomithia ciana ici hatarĩ marĩhi. Kũringana na Magoha, riu ciana iria igũkorwo kana arutani arĩa makoretwo makĩrĩhwo full salary kana mĩcara yothe nĩ thirikari kuma rĩrĩa thukuru ciahingirwo mweri 15 mweri-inĩ wa gatatũ, riu arutani acio maratanywo gũkorwo onao magĩthomithia cukuru iria irĩ hakuhĩ nao. Gutiramakania cukuru iria marathomithagia, no mũrutani harĩa riu agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ thukuru ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake kana harĩ mũbango ũrĩa wĩ hakuhĩ nake gũgĩthomithia mũbango-inĩ ũcio mwerũ thirikari iroka naguo. Ona thengia ya gukorwo thukuru cia andũ kĩũmbe nĩcio private nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere na gũthomithia ciana kũgerera mathomo ma online. Professor Magoha augĩte ciana nyingĩ iria ithiaga thukuru cia thirikari itikoretwo ikĩgunĩka na mweke ũcio na ikoretwo ikĩigwo irĩ nja kana itikoretwo igĩteithĩka. Ona gũtuĩka rũhonge rwa kũrora mĩtaratara ya mathomo thĩinĩ wa mathukuru rĩu Kenya Institute of Curriculum Development KICD rũthiĩte na mbere gũkorwo rũgĩteithĩrĩria kana rũthiĩte na mbere na mũbango wa gũthomithĩria ciana kũgerera radio, television na njĩra ingĩ cia nenda cia kĩrĩu. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ ciana nyingĩ nĩ ironekana itiragunĩka na mũbango ũcio. Ministry ya githomo rauga nĩ raruta wĩra na rũhonge rwa wandĩki wa arimũ kana kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC nĩgetha mathondeke mĩtaratara ĩrĩa mĩega ĩgũcũngĩrĩria atĩ ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩra. Kamĩtĩ ya TSC ningĩ no gũkorwo ĩkĩruta mawatho na mĩtaratara mwanya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩagĩrĩria mathomo o rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kwĩharĩria ũrĩa arutwo marĩhotaga gũthoma na kũgacĩria mathomo mao o rĩrĩ kwĩna kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa corona. Ndeto ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC mũndũ ũgwĩtwo Nancy Macharia. Na riu tuli gatheti-inĩ ya feji ya keri igoti nene nĩratuire atĩ riu ndũgamo ĩrarĩ hakuhĩ gũcũngĩrĩria thukuru kana arũgamĩrĩri a cukuru na aciari gũkorwo makĩũmbũrana harĩ Nairobi Based International School. Merĩtwo rĩu nĩ thirikari kana igoti rĩraugire atĩ rĩu cukuru ĩyo ĩretwo Sabis International School Ruda ikorwo ikirenga mbeca iria makoretwo makirĩhia bithi na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana
thutha wa thukuru iyo gukanirira na aciari hakuhe ciomborane riria arakoretwo agikiuga ati aciari mariraga uria mararihaga bithi riria gutarari na corona no aciari marathi gotini kuria riu jaji James Makau areririe cukuru yo no kinya irengarenge mbeca icio na gicunjĩ kia 80% thukuru icio wa Sabis International School Ruda ni uraregete kunokera aciari makuriha mbeca uria marihaga no riu ni meritwo mati kuriha uguo karothwa na mbiri igoti rikauga marengerwo na gicunjĩ kia 20%. Tugithie na mbere na maria mamotetwo rangiru turaingire mwe kwa mwe kinya feji ya gatatu na feji ya gatatu iragitwira ati riu muhoro wegie ngucanio ya mucirithania munene David Maraga na President Uhuru Kenyatta riu ndiguthiraga yatira thutha wa kuya mwerekero ungi riria igoti nene kana High Court rirareganire na itua ria ngirahotithirie jaji 41 aria makoretwo gatagati ka ngucanio makorwo magicoka wabici etuaniria koretwo githii na mbere no na igoti rakiingirira rirehe twist kana rakirehe mwerekero ungi wigie ndeto iyo tuthiete oro wega na riu tuguthie twikinyie kinya feji ya kana riu Raila Odinga kuratuika ni akunyanire andu akuria mwena wa gicua-ini kuringana na uria ngatheti ni rauga Raila betrayed coast voters says MPs as they vow to ditch ODM. Riu ateti na makiria bunge kuma mwena wa kuria mwena wa Mombasa kana kuria mai-ini gicua-ini riu ni mokereire mutongoria wa mundu gwetwo mwena wa ODM Raila Odinga makiuga ati Raila Odinga ni areketie kumatiganiria ihinda riria marakorwo makimubatara makiria kuragituika riu Raila Odinga marauga ni akoretwo akimamuka ihinda riria marenda gukorwo makimuthikiriria kana makenda guthikiririo na makiria hari Raila Odinga araugire kana nanyita mbaru mutaratara uria oningira nyitwo ni president kana mwena wa president ati riu mbeca igayanagio kuringana na uingi wa andu no ti uraihu wa kundu makiaria giikaro-ini kia bunge muthenya wa ira matongoretio ni mubunge wa Kilifi North Owen Baya riu maraugire ati riu ni magukorwo makinyitanira na atongoria angi ta Muhammad Ali wa Nyali, Michael Kingi Muhamagalini, Aisha Jumwa wa Malindi, Sharif Ali wa Lamu East, Adri Mwadime wa Mwatate, Khatibu Mwashatani wa Lunga, Jones Mlolwa wa Voi, Paul Katana Kaloleni na Benjamin Tayari wa Kinango. Bugesha maraugire kwetokia Raila Odinga kunyita mubango wa kwetokia mbeca kana kwetokia mbeca kuringana wa uingi wa andu no ti uingi wa matura riu ndio gucungereria Mombasa iteke manjaka gia ciringi milioni 513 Kilifi nayo Kwale ite milioni bilioni 1.3 Kilifi ite bilioni 1 bilioni 192 Tana River ite milioni 458 Taita Taveta ite milioni 388 thiine wa mubango ucio na makauga ati riu Raila Odinga nionekana riu ndakire mwena wao na uguo riu makero makeni makauga ati no maguthie na kana riu ni makwiamuka kana ni makwamuka ODM tugithie feji ya gatano riu kaunti na iguthi na mbere gwetangirira kana iguthi na mbere kuhinyiririka na mawira macio makorwo makirugama thutha wa mutaratara uria wambeketwo thiini wa bunge gukorwo ndiragia na umithio thutha wa gukorwo iguithanirie maita matandatu na ni ugai wa kigina kuma gikabu-ini gia thirikari kia milioni 316 na nuthu iria riu iragucanirio ni ambunge riu githagatho kiu gitiri kiraiguithanirio kuria bunge-ini ya Senate na riu turathi imwe kwa mwe ya kinya feji ya kaigana ndenda tuikuruke kinya feji ya gatandatu riu no guthiete na mbere gukona thina munene na murimu uyu wa COVID-19 urathiete na mbere kwagagia bururi wa Kenya undu mana kwagagia thengima uthiete na mbere ningi kwigita nditi murimu uyu wigitete nditi riu uria ucungereiri ugoka no ritu munene muno na ugacungereria andu 20,000 makorwo mahutio ni murimu uyu guko bururi-ini guko mucii-ini wa Nyeri ni gukwete mburi tatha
tondu riu kuragituika kinya gwa gutwara arwaru aya gutire na arwaru ingi nere maratwaro mutaratara-ini wa kuhonera mucii niguo home based care na riu kuragituika riu thirikari iri na mubango wa gukorwo ikiruta arwaru guku mucii-ini wa Nyairobi ya COVID-19 na kumatwara thibitari ingi iria iri nje wa Nyairobi. Tugithie na mbere riu kinya veji ya kanana bururi wa Kenya muthenya wa ira nirambiririe mitaratara ya uria ugukorwo ukiamukira ageni kuma mabururi-ini ma nanja orere iratanyo ugakorwo kihingura riera ria uko bururi-ini kuingirwo ni kumwo ni ndege kwambiririe muthenya wa rucio. Kuragituika atari kuma China kuria gukoretwo kwina githagathago kinene ona kuri ora uguo kana ngwambiririe na gukwira ona kuri ora uguo ona thabari icio igiokaga bururi wa China athiaku aria gukoretwo na king'oki kinene muno kana kuria murimu wambiririe na makiria kuria wambiririe mucii-ini wa Wuhan riu no kinya acio makorwo acio maigeirwo mitaratara miritu tondu no kinya mekwo kindu gitagwo quarantine no kinya mathimo makinye guko bururi-ini mbere ya gwitikirio kuingira mawira-ini kana kuvurera maria tari guku Kenya. Minister wa ukui niwe mundu wetwo James Macharia araugire mabururi atari kana andu kuma mabururi maria mari na murimo uyu no kinya makoragwo magitikira guigwo kundu gwitagwo keheri-ini kana isolation. Gatheti ino igagikiuga riu Kenya athiete na mbere kwagagio kana gwatio ni ndwari ino kuria riu irugameire namba 7 hari mabururi maria mathiete na mbere gwatio na njira nene ni gitaro-ini kia Africa. South Africa no namba 1 andu aria makuite South Africa ni 7,497 aria mareketie kunyitwo na murimu ni hakuhe 500,000 ni 471 123 Egypt kana Misiri ni yake ria marwarite ni 93,356 aria makuite ni 728 Nigeria aria marwarite ni 42,208 aria makuite ni 873 Ghana andu aria marwarite ni 35,142 na aria makuite bururi-ini ucio ni 175 Algeria riu niyo namba 5 tondu aria makuite ni 1,146 aria marwarite ni 29,229 kou bururi-ini wa Algeria. Morocco iri namba 6 aria marwarite ni 22,213 na aria makuite ni 1,338 334 niyo makuite Morocco. Kenya ikarugamira namba 7 aria mahutitio ni king'uki kana homeno ya githambara homeno ne makuhia riu ni aria mahutitio ni 19,913 aria makuite ni 300. Kenya aria makuite ni 325 aria mahonete ni 8,121 na Kenya ikarugamira namba 7 hari mabururi maria mathiete na mbere gwatio ni ndwari ino. Tuthiete guthie na muthenya wa ira riu atongoria mwanya ni maoire kanya ga gukorwo magicakaya na kuririkana mutungatiri wa kanitha wa PCA mwandiki na no mwandiki wa kanitha uria aratanyitwo gukorwo akiehera niwe Peter Kariuki uria urakuire kumana na ndwari ya murimu wa COVID-19 na arathikirwo kuria mwena wa Kikuyu constituency kana gicigo kia mbunge gia Kikuyu muthenya wa ira ni kuria mwena wa Kiambu. Kania arakwiriire thibitari-ini ya Nairobi Hospital na moderator wa kanitha Julius Mwamba arerire no arerire andu ndeto iyo ni araugire ni magukorwo araugire matigari make twarirwo kana maratwarirwo kuria kanitha wa Thogoto PCA Church of Torch kuria riu kuria moderator kana oria nake rari kuri moderator uthiete retire mundu gwetwo Jesse Kamau urakorirwo nake rari gongona-ini riu. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto odamwe na minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ni amwe aria marathiete mathiko macio mwena wa thirikari.
na kurage tuika riu ngaheana ithiete na mbere gukorwo ikiagaga kuria icigo-ini mwanya na ne kuria mwena wa Mathai-ini na kurage tuika ati andu matanyihirie 5 ni mareketie gukua na 25 makagia na nguraro njuru thutha wa kumira mbara ya kinduriri icigo-ini cia Olpusimolu na Marioshoni mwena wa Naikuru kaunti-ini cia Naikuru kurage tuika andu aria marakuire mare kuria thibitari ya Narok Referral Hospital makinyio ku muthenya wa gatatu riria marakorirwo makua kumana na maruru ma njirogi riria mararikitie gutharikirwo. Tugathie uguo tukona mbica iri haha iri na egie migunda riu ni aikari a kuria mwena wa Meru mararorunganite thutha wa gukorwo kwina ngucanio ya migunda ya kifamily iria marauga ati ni maragiririo kana ihoto ciao ni irakorwo ikiagagio. Borithi mararĩ na ihinda iritu ria guikia riera ria ndogo muki kunyang'ania andu acio aria mararĩ thoko-ini ya Muyo kuria Igembe Central. Tuthiete oro guthie na riu twagithie twagikinya ndeto cia kumana mabũrũri ma nacha tugathie imwe kwa imwe tukerikia imwe kwa imwe kinya bũrũri wa America kuria turakora gatheti ino ikandika panicking Trump call for poll delay. Mudogoto president wa bũrũri wa America Donald Trump riu ni ugite githurano kinene kia mweri wa November kiagirire gukorwo gicenjio na githongathongio ni undu wa kiria kiragituika kwa ihinda riri bũrũri ucio ni toronekana wena maundu ma fraud kana maundu ma ngukumio marathi na mbere na mangicungiriria kana hari maundu ma njiriri marathi na mbere mangicungiriria ugakorwo gutari na kindu gitagwo inaccurate result kana maumirira matigakorwo mari maithiranu. Kuragituika ati arauga ati andu magirire kwa ihinda riri gukorwo gweterero kinya riri andu makahota gukorwo magiikia kura mari safe. Mundu gwetwo Donald Trump arauga ati kuragituika uge wa Donald Trump tohota guthi na mbere gukirwo ni andu aingi tondu kuragituika andu aingi ni mehaririirie. America irenda gukorwo ikigeria guthongathongia githurano giki ni muno ona kigwatio kia murimu wa COVID-19 aragikiuga undu uyu ni ugakorwo ukihigiria andu aingi. Kuringana na gatiba ya bũrũri wa America Trump ndare na hinya ona uriku wa gukorwo agicenjia ithurano ici. Koguo mundu gwetwo Trump ndakena hinya wothe wa gukorwo agicenjia ithurano ici. Tugathie riu ciigie biacara ni ati riu pilot ni mareoria President Uhuru Kenyatta twarithia ndege makore President Uhuru Kenyatta riu ahonokie mawira mao thutha wa kiria kuratuika ni kambuni ya ndege iria ithiete na mbere guturia ndu riria iri na mubango wa komino wa kumainukia mucii kugerera kiama kiao gia Kenya Airline Pilot Association KALPA riu ni mandikite marua mauboku kana open letter kwa President Uhuru Kenyatta akiuga agerie kuhonokia family ngirinya iria igukorwo igithinikana thutha wa aria marutaga wira thiini wa kambuni iyo gukorwo ni mafutwo wira. Hatire tutanganya macio ni motwangetia thiini wa gatheti kana maria mamotetwo rangi gatheti-ini ya Daily Nation na ngwiraga ni wega muno gukoragwo kinyitana na ithu kugerera imwe kwa imwe kugerera kindu gitagwo YouTube nigetha maundu maria turikoragwo tugikurehera maige na riria maumira o kuria maumira ugakorwo kinyitana na ithu. Ngwiraga uthii hari YouTube yaku wandike Moses Kanyira TV na wandika Moses Kanyira TV igukurehe page ino itu na yoka haha ni gukorwo ritwa subscribe rikorwo riri itune rihihinye kinya rikorwo riri kindu gitagwo tariri live rikorwo riri rangi wa wine red warihinya rigatuika dark red ukamenya wa subscribe na ni turikoragwo tugikumenyithia o ria ndeto irathie na mbere. Riu ungihinya haha ni ukuona ni ugutuona twe mitambo-ini moja kwa moja na ngwiraga aria matumaga message ngwiraga utume message uge kuri uri na uri ongienda no ngienda ugeithirie mundu ni nguguthomera thutha wa magatheti na riu ngirora wega ni ukuona kuri andu marikitie gutuma ndemereri ciao iria ndirathoma ndagika ino. Nancy Samuel hau thomera rungu rwa miti aca onye thirikari no maikara gire rungu rwa miti ni makire
nĩ makĩre ciana irathi karĩ kĩ mũndũ ũgwĩtwo Nancy Samuel wahiũkĩra uga atĩ gũthomera rungu rwa mĩtĩ gũtiagĩrĩire thukuru yakĩre thirikari yakĩre ciana irathi. Luseiburu, hello team Moses Kanyira, ithuĩ twĩ sawa tũgagũcokeria ngatho Luseiburu onawe. Luseiburu rĩu arĩ kũrĩa Saudi Arabia na maũndũ nĩ mega na ũkauga ngeithĩria thikĩrĩria othe ya Kanyira TV na ya ngwĩhoka nĩ makĩgeithĩka. Rathimwo mũno Mr Moses Kanyira nĩ gũtũmenyithagia mohoro. Guo nawe ngagĩkwĩra ũngĩenda gũtũma message yaku nĩ ndĩkoragwo ngĩmĩthoma nĩgetha onawe ũgagĩkinyĩra andũ arĩa ũngĩenda makorwo kana makorwo makĩgeithio kana hihi makorwo magĩkinyĩra ndũmĩrĩri ona thirikari ona honge mwanya mwanya na county tondũ gũkũ Moses Kanyira TV tukoragwo tuthongete guthonga na gutherema ta mwaki wa githaka. Ngagũcokia harĩa twambĩrĩirie headline itu ĩragĩkiuga our children to learn under trees Magoha. Nĩ minister wa gĩthomo Professor George Magoha arauga rĩu mũbango wa thirikari nĩ gũcũngĩrĩria rĩu ciana igũkorwo igĩthomera rungu rwa mĩtĩ. Ati rutanganja hau no twakinya muthia wa maria tukuharĩrĩirie muthenya wa ũmũthĩ arĩ nĩ muthenya wa Friday no ririkane hwaĩ-inĩ nĩrĩo tukoragwo kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhoto hĩndĩ tũrokaga muthenya wa Wednesday rĩu tũrĩũkaga muthenya wa ũmũthĩ Friday thutha wa gũthomera mohoro ma theme kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV thutha ũguo nĩ rwĩmbo kĩburutie mwe kwa mwe kinya rĩrĩa irĩkorwo ikĩgera thaa-inĩ cia ũtukũ tabarĩretwo miziki ya tene. Koguo Moses Kanyira TV na Gĩkũyũ TV tũtitigagwo na thutha kũnyitanĩra hamwe nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ magĩra. I love you, I miss you, check me well, check you again. Tuonane jioni Gĩkũyũ TV kwambĩrĩria themo cia hwaĩ-inĩ ngĩgũthomera mohoro na miziki ya tene. Tunakupenda tena kwa sana.